Mũrũrũngano wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩa makoretwo magĩkuĩra thitĩnji-inĩ njerũ iria ciombirwo nja wa taũni ya Nakuru ũkoretwo ũgĩthegea o kahora na wambĩrĩirie na mateta ma matereba a ngari ici makiuga ũruti wao wa wĩra thitĩnji-inĩ ici ũkoretwo na thogora ũkĩrĩte kĩrĩa marathũkũma. Umuthi mauga ciaigana nĩ ciaigana makiumũrũrũka na kũrũrũngana merekeire thitĩnji iria marutagĩra wĩra mbere ya mũtuthũko wa COVID-19 gũcũngĩrĩra gũthamio kwao makĩenda macokio thitĩnji-inĩ ici. Nao borithi methaĩte na ndogo ya gũita maithori mang'ethanĩra na arũrũngani aya na gũcũngĩrĩra gũtharara kwa mũrutĩre wa wĩra taũni-inĩ ĩno, onjoria amwe magĩcũngĩrĩrwo kũhinga mĩrango ya matuka mao na arĩa mauma mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya makinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kagũrũ ndeithia na angĩ mekora makĩhobanĩrio nditimũrano-inĩ ĩno. Naona wale huko juu wameanza kupanda. Ene ngari ici maramenereria gavana wa kaunti ya Nakuru Kenyanjui thutha wake kwanĩrĩra ciumia igĩrĩ hĩtũku atĩ thirikari yake ndĩrĩ na itanya rĩa gũcokia thitĩnji ici kũrĩa irakoragwo taũni-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Aingĩ wa Nyamũ.